Kamũira bonathi ĩheanĩtwo. Mũrĩmi erirwo tiwe mũrĩi. Mũrĩmi wa macani agĩtũra na mũkayo mũnene wĩgiĩ marĩhi ma igoto, nayo thirikari ĩkĩgatha kamba na kũgathĩka watho mwerũ. Na tondũ ĩhĩtagwo ĩtanakĩra, mendekithia ma watho mwerũ makoretwo makĩhĩtanwo namo nĩ KTDA ĩrĩa ĩthiĩte magoti-inĩ nginya kũregana na kamĩtĩ ya andũ anana arĩa minista wa ngirigaca amũrire makorwo makĩrora makaya ma arĩmi a macani. Mbia iria mũrĩmi onaga nĩ nini mũno harĩ nĩ tuge ona nĩ gĩcunjĩ thĩ ya 50% nĩkĩo gĩkinyagĩra mũrĩmi. Na nĩ tũĩ task force report yaugire mũrĩmi aheagwo 75%, koguo he mbia nyingĩ mũno cirorĩra cia mũrĩmi. Koguo tũrera KTDA nĩ tũĩ nĩ mende gũthiĩ magoti-inĩ na kũhũthĩra mbeca cia, matige kũhũthĩra mbeca cia arĩmi kũhũra arĩmi, matige kũrĩha mirioni icio mararĩha nĩ kũrĩ mawakiri nĩgetha mahũre arĩmi. Akamĩtĩ aya makiuga maracerera arĩmi matũũra-inĩ matiganĩte na ngathĩ ya gũkorwo ũ nao nĩ arĩmi a macani kũrĩa mamenereirie mamwe ma marĩa makoretwo magĩkwo kũhinyĩrĩria arĩmi. Twambĩrĩirie na broker, thaa ici mararĩhwo 1.5%, regulations cirauga marĩrĩhagwo 0.2%. Tũka gwĩ KTDA, thaa ici mararĩhwo 2.5%, regulations cirauga marĩrĩhagwo 1.5%. Na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ nginya arĩa marare, andũ arĩa mararehwo nĩ KTDA factory marĩrĩhagwo nĩ KTDA. Mũgiro mũnene arĩ KTDA kwĩigagĩra mbeca cia arĩmi na gũcoka kũmahe ngombo cia njoherera na mbeca o icio ciao. Na arĩmi aingĩ nĩ makombaga mbeca thĩinĩ wa Green Feather. Na ũrĩa gwathire nĩ atĩ mbeca cianyu rĩrĩa cianyitwo nĩ KTDA mũkarĩa thĩna mũno, mwĩragwo mũthiĩ kwa Green Feather mũkombe mbeca icio cianyu. Na mbeca icio handũ ha mũneo mwĩgune nacio, mũgakomberwo na interest ĩrĩa mũrĩhaga o mweri o mweri. Na rĩrĩa ciatigara mũgatinio thĩinĩ wa bonathi. Green Feather nĩ kambuni ĩkũmũharia mũno tondũ ti bengi na ndĩraregirĩtwo nĩ mũndũ na no mbeca cianyu ĩramũkombera tondũ KTDA ndĩrĩ macani ĩkoragwo namo. Macani mothe nĩ manyu, mbeca ciothe iria marogotaga nĩ cianyu, koguo matingĩcoka mamume na thutha mamũkombithie mbeca iria ciĩ cianyu. Gũkũ makiuga he bata gũkorwo na endia angĩ a macani handũ ha gũikara na KTDA ika amu ona mbeũ ti ya kĩnya kĩmwe. Ũrĩa regulations cirenda gwĩka nĩ kweheria monopoly ĩno ya KTDA ĩkĩheana services kwa factories, tondũ wakorwo wĩna kambuni o ĩmwe ĩraheana services ici kwa arĩmi othe, smallholders othe, ona prices itikũ change, nĩ kambuni ĩyo ĩra influence prices. Arĩmi makĩitũrũra na kũheana mawoni mao. Niĩ macani ndĩroigĩte nĩ ngũmamunya hande mbembe ndĩage na marigũ tondũ nĩ ndĩronete macani matirĩ na baida harĩ niĩ. Angĩkorwo macani macio ngũtua ndoka gũkũ matirĩ na mbeca, ndaikia maitho gĩthambo tũtiheagwo mbeca ta andũ arĩa angĩ, ithuĩ tũheagwo tũbeca tũrĩa tũnini, na ithĩi iria ingĩ nĩ tũraigua nĩ maraheo mbeca nyingĩ, ithuĩ tũheagwo tũbeca tũnini nĩkĩ? Macani ũngĩthiĩ ũtue macani, ũtue kiro nyingĩ, wandĩkagĩrwo marũa ũgetwo gĩthamba ũtarĩrie kũrĩa waruta kiro cia macani. No mũrĩmi ũrĩmaga tũcani tũnini ndirĩ ndona etĩirwo marũa kũu. I'm a victim, niĩ njĩtĩtwo kũu maita merĩ atĩ nĩ ndĩratua makiro maingĩ. Arĩmi mamenyerwo mũno, andũ aya mahetwo wĩra nĩ Munya mekĩrithie mawatho ma kuonania atĩ mũrĩmi ndaroka kũingĩrĩrwo nĩ andũ aya a KTDA. Na kuona ũrĩmi wa macani no ũthiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, kĩũria kĩnene arĩmi mareyũria nĩ rĩ mendekithia maya merũ makambĩrĩria kũrutithio wĩra. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi.